Nĩ ndũgamano ĩkoretwo ĩgĩthegea gatagatĩ ka mũmbunge mũtumia wa Kĩrĩnyaga na ngavana Nwaigũrũ, aya erĩ magĩkorwo matekuonana rũheni. Ũthũ wa aya erĩ nĩ ũrambatĩrire makĩria mũthenya wa gatano kiumia kĩhĩtũku thutha wa Njeri Maina na MCA wa Baragwi gũtongoria aikari a Kanyeki-inĩ kũrĩa mabunjire mĩrango na ndirica cia tabarĩra ya maĩ ya mũkando-inĩ na kwĩra aikari mahũthĩre maĩ macio mbere ya tabarĩra ĩno ĩneanĩtwo nĩ mwene kandarathi kũrĩ thirikari ya kaunti. Na ũmũthĩ Njeri Maina na MCA David Mathenge wa Baragwi nĩ matongoria gĩkundi kĩmwe marũrũngana nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrũgũya arĩa megũtetaga makiuga matigũcoka kũrĩha maĩ nao atongoria aya erĩ megũthiĩte kwandĩkithia ndũmĩrĩri ciao ciĩgiĩ kũbunjwo gwa tabarĩra ĩno. Na mamenye atĩ thirikari ya Kenya Kwanza gũtirĩ mũndũ ekũhũthĩra county commissioner kana DCI kana borithi gũteng'eria ũrĩa ũngĩ gĩsiasa. Na project ĩyo ya maĩ nĩ ya andũ ma mũkando-inĩ na maĩ macio nĩ mao na gũtirĩ mũndũ wahũthĩrire mbeca ciake private. Na thutha wao kũrĩkia mĩhang'o yao borithi-inĩ ya Kĩrũgũya, atongoria aya nĩ mathire na gĩkundi kĩu taũni-inĩ nĩguo mainũke na marĩ njĩra-inĩ matharĩkĩrwo nĩ nyanake iria Njeri augĩte igũtũmĩtwo nĩ ngavana wa Kĩrĩnyaga na aguragio mũtwe ta ũrĩa mbica ici ironania arĩ thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya na thutha ũcio acoka kũrehwo Nairobi. Nikasema hatuwezi acha kina mama kama wajatoka town. Tukawapeleka na njia ile ya tukapitia nyuma ya stage, tukaenda kuwafikisha pale junction ya kwenda Muhuri. Vijana wakakuja wengi na pikipiki, na ni watu ambao najua, maanake nimeona kwa msafara wa gavana wa hapa Kirinyaga County. Nikaona ule kijana wanaita Defender, nikaona ule kijana anaitwa Wachira na ule kijana anaitwa Wakanya mokana mahiga mambĩrĩria wiki. Kwira ngavana na chief officer ithuĩ gũtegua tũragũra ũmũndĩ nĩ mwatũma jeshi aba nĩ abũra mũndũ atarona, nĩ abũra mũtumia akomete bara nyeki-inĩ, nĩ abũra nginya mũthuri ta ũyũ arathi na mĩtĩ atĩ nĩguo tũtigakorwo tũgĩũka aba kũthikĩrĩrio na matigakorwo magĩreta mateta mao. Ningwenda gũkwĩra thibitarĩ yakwa kĩanda nĩ waregire kũbingũra, no nawe ona weka atĩ ũririkane atĩ mĩthenya itũ no ĩgũkinya. Gavana wa Kirinyaga Nwaigũrũ kũhĩtũkĩra rũrenda rwake rwa Facebook nĩ akũmithirie gĩko gĩkĩ akiuga thengia ya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩ okĩrĩire gũtharĩkĩrwo kwa Njeri Maina na ndangĩnyita mbaru ngahĩha oro ciothe na oria maabitha borithi gũtacũkĩria arĩa matharĩkĩire Njeri ikinya rĩa kĩwatho. Nĩ ũndũ ũgucĩrĩirie mbunge ya bũrũri, ambunge magĩkũmithia ndeto ĩno na njĩra nene, oho makĩũria maabitha borithi gũthuthuria ndeto ĩno na arĩa othe makuruhanĩtio na ndeto ĩno moerwo ikinya rĩa kĩwatho hamwe na arĩa magũbangĩte. We must condemn violence in all its shades and forms. Violence is violence, whether it happens in Kondele or it happens in Kerugoya. Mr. Speaker. So this atrocity which has been meted against our own colleague by the county governor of Kirinyaga or her agents, it needs to be investigated very, very expeditiously. Mũingĩ wa Kirinyaga nĩ ũkũmithĩtie ndeto ĩno na oho ũthũkangia wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria irakinyanĩrio kũguna mũingĩ nĩ ũndũ wa ũthũ wa kĩũteti gatagatĩ-inĩ ka atongoria aya erĩ. Na rĩu rĩrĩa maĩ maragĩũkire rĩ, mbara yuma nakũ? Andũ aitũ, ciana citũ, mbara yuma nakũ? Ndeto ĩno ĩrakuruhanio na ũteti wa Kirinyaga harĩ mwĩbangĩre nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, mũingĩ wa Kirinyaga ũkĩũria ateti kũnina ndũgamano ciao na mamarutĩre wĩra ũrĩa mamathurĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.